nĩ Iburahĩmu, nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo, arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari ikiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Amen. Mwathani witũ arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩna thayũ na nĩ watinda na hinya wa Ngai. Ngai witũ akũrathime mũno, na Ngai witũ agũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ niĩ ndatinda na thayũ, na ndatinda na gĩkeno kĩa Ngai, na ndatinda na hinya wa Ngai, na ndatinda menyereirwo nĩ Ngai, na menyete Jesũ witũ arĩ hamwe naniĩ. Thayũ na gĩkeno nĩ kĩa Ngai, na nĩkĩo Ngai witũ arekagĩrĩria kũrĩ andũ arĩa endete, tondũ gĩkeno, gũkorwo na gĩkeno nĩ kĩama kĩa Ngai, gũkorwo na thayũ nĩ kĩama kĩa Ngai, gũkorwo ũiganĩire nĩ kĩama kĩa Ngai. Ũguo nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ, na nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ mwatinda mwĩhokete Ngai, na niĩ ndatinda na thayũ, na ndatinda na gĩkeno kĩa Ngai, na ndatinda ndĩnyihĩirie Ngai ũyũ nĩ tondũ ndaracenjia ona kana akagarũrũka. Hwaĩ-inĩ mwega twĩ nawe ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na twĩtĩkĩrĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru
gukorwo twi kigongona-ini giki nigetha twarie uhoro wonene wake ni tondu we hakuhi kugira kanitha, ni tondu we hakuhi kugira andu ake aria mamwendete, na tondu thino i moko-ini ma Ngai na thino i moko-ini ma mwene hinya, uguo no nginya tuikare twihaririirie. Na tondu ni uthuritwo hwaini wa muthenya wa umuthi, na nikio uthuritwo ugathurirwo mwena-ini wa fan page, ugathurirwo mwena-ini wa YouTube, na wewe ta subscribe ite ugisubscribe YouTube-ini ya Bishop John Githire, na wewe mwena wa fan page Ngai agikurathime muno, wewe mwena-ini wa Facebook wa YouTube Ngai akurathime muno, wewe uri bururi-ini wa Kenya Ngai agutoranirie na gwike wega, na wewe uri mabururi-ini mana inywe muri mabururi-ini mana nja Ngai amurathime muno na mwike wega, no torania wa Ngai witu ukorwo uri iguru rianyu. Ndire tuingire mahoya-ini na korwo no kuhotekeke umuthi ari muthenya wa keri, ni wega ndimwire korwo no kuhotekeke hagie mundu kuhoithia ni gikeno gitu, ni tondu undu ucio ni muhinguku, undu ucio ni muhingure, na gutire mundu ugiririirio kuhura thimu. Ngwenda mundu umwe tu kana andu eri, tondu muthi twina tumaundu tuiganona kana twina maundu maria Ngai witu nake agituhaririirie aria mekuhura thimu maria mbere. Namba itu ya thimu ni 0799 211 211, na ungihura thimu we karibu sana. Ungitikira kuhoithia Ngai akurathime muno na gwike wega. Andu ni maheanite itumi nyingi iria itumaga mage kuhoithia, ungi nake haha ungi haha, na angikorwo hihe mundu we handu hege kuhota kuhoithia, Ngai witu ni amuteithie na mwike wega. Nangi makanjira riu ithui otramagwo ni kuhoya tondu tuhoyagira cioro, tuonagira video ici imwe kioro. Ngai toro tuteithie na kende mwire riria wina freedom ya kuhoya kana kugoca Ngai, iraga Ngai ni thengio, ni tondu ni Ngai utumaga na ni Ngai ukinyanagiria andu aria mekumugoca. Uguo Ngai amurathime muno na mwike wega, na ni wega kuiganwo ni wega wa Ngai na kuiganwo ni utugi wa Ngai. Twi kigongona-ini gia Theophilus TV, na twi mahoya-ini ma hwaini, na twi nawe nie Bishop John Githire, na tutungataga Ngai twitigirite Ngai na twendete Ngai na tumenyete thino twikuo gwa kahinda kanini. Uguo Ngai amurathime muno na mwike wega. Tuheo rwimbo rungi nigetha rwimbo ruru rugithira uhoithie Jakubu ngombo ya Ngai, uhoithie na wetikira kuhoithia. Rwimbo rugithira uhure thimu, wahoithia Ngai akurathime, wakorwo wi handu ungihota kuhoithia hoithia na Ngai akurathime muno. Mwathani Jesu, ukena ni uri
kuo rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Wĩtĩkio nĩ ũthararaga wĩkoro cia andũ maremwo nĩ kuoha nĩmĩ ciao na ũthingu gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Amen, amen. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana, na gũkena nĩ ũrĩa ũingĩraga mbara-inĩ kana kĩhĩtahĩtano-inĩ akĩmenyaga nĩ ndĩhotana kana nĩ ndĩhotanĩrwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũhotanagĩra. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ndĩrenda tũingĩre mahoya-inĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Kei tũhoe. Thayũ waku nĩ mũingĩ Ngai kĩgongona gĩtheru, hinya waku nĩ mũingĩ we mũhotani wa mbara cia mĩthemba yothe. Wĩhotanaga nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũrũi mbara njorua. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũthenya ũyũ wa Tuesday, nĩ ndagũtĩĩa mũno mathaa-inĩ maya, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali na tũtikũhoya ngai cia mĩhianano. Tũgũtũũra twambararĩtie Ngai wa igũrũ, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa twendete. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku we mũnene wa nene, we mũthamaki wa thamaki, ũiyũragwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakũnenehia mũno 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 na ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũigua tha. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ Mwathani gũkorwo twĩho tũkĩambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itherũ na nĩ rĩrĩ hinya, tũkĩgoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩrĩ thayũ na nĩ rĩrĩ gĩkeno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩohoraga na rĩkahonania. Rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩrathimaga na rĩgatheremia. Rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩtwa itheru na rĩtwa rĩrĩ hinya, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakũnenehia ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Ũtukũ wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Nĩ watindania na ithuĩ cikaro itiganĩte, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. No Ngai nĩ warĩkia gũtũgomania kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa gũtũiguĩrĩra tha, nĩgetha tũigue mũgambo waku, tũũnyite, tũũhingie na tũwathĩkĩre. Na nĩkĩo ndagũtĩĩa na ndakũnenehia mũno Mwathani. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ Ngai mwene hinya wothe. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ Ngai mũigua tha. We Ngai kĩgongona kĩama ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ũthingu nĩ waku na ũtheru nĩ waku Mwathani. Nĩ ndakũnenehia mũno mũthamaki wa thamaki. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndanenehia hinya na ũnene wa Ngai witũ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na wĩ mwĩhokeku Mwathani maũndũ-inĩ mothe, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ. Na tondũ nĩwe wĩrutagĩra wĩra mahinda maya Mwathani, ũka nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru wĩrutĩre wĩra nĩ tondũ nĩ mathaa ma wĩra. Nĩ kũrĩ na kiugo kĩrĩa kĩbatiĩ gũkinyĩrĩra andũ aku Mwathani, na niĩ no ndĩkĩarie ta mũndũ, no nĩ ngwenda gũkĩaria kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru, nĩ tondũ mathaa na mahinda nĩ mathiru.
nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ihinda nĩ ikinyu ũke woe kanitha waku mahinda ma marigĩrĩrio. Rĩĩtwa rĩaku Jesũ witũ rĩroneneha mũno. Thambia na ũtherie na ũhe gwĩtĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. He gwĩtĩkĩrĩka mũgambo-inĩ ũrĩa ngũhũthĩra ona ciugo-inĩ iria ngũhũthĩra. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ theria rũrĩmĩ rwakwa ona ngoro yakwa na mwĩrĩ ũyũ Mwathani. Na ũtherie ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya we mũthamaki wa thamaki. Harũrũkia ũnene waku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Reke ũtorania waku wonekane na thayũ waku wonekane na hinya waku wonekane. Na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Reke ngũrutĩre wĩra ta ũrĩa ũgwathana. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa mabĩba ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we. Ndetio ũtorania waku Mwathani. We ũhũranaga na ndaimono cia rĩera-inĩ ũgacitoria na ũgacitoria biũ. Hũranĩra rĩera-inĩ rĩrĩ Mwathani mwena-inĩ wa YouTube na mwena-inĩ wa Facebook, mwena-inĩ wa fan page. Hũranĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. He bĩba yaku Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. He gwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndahitha ũtungata ũyũ ũkinyĩrĩre andũ arĩa ũthurĩte na wamũrĩte mahinda maya na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Reke ndũkaiywo maiywo nĩ Shaitani na tondũ wa ũrĩa ihoya rĩa Danieli rĩohirwo nĩ athamaki a Persia makĩenda kũgeria kũrũa na ũtungata wa Danieli. Ndũkareke hinya ona ũmwe wa Shaitani ũrũgame na wambarare ũtungata-inĩ ũyũ rĩera-inĩ rĩrĩ ona nginya studio-inĩ ĩno. Na tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, hotana nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mĩario ĩrĩa ngwaria na ciugo iria ngwaria nĩ ciaku, wĩgocithie nacio. Arĩa megũkanio nĩ megũkanĩka, arĩa mekũrutwo nĩ mekũrutĩka, arĩa Ngai kĩgongona kĩama mekũigua na mathĩkĩre mũgambo waku nĩ mekũigua na mawathĩkĩre. Ngai wakwa Mwathani wakwa ũrotĩo na ũrĩ kumio. Ũrĩ ũneneha we mũnene wa nene. Ũrĩ ũneneha we ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ũrogocwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndoiga wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ mũtheru na nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na nĩ ũiyũrĩtwo nĩ hinya. Wĩ mũtheru Ngai ũrĩa ũkĩrĩte ngai ciothe. Ngai cia Baali itingĩringithanio nawe. Ngai cia mĩhianano itingĩringithanio nawe. Nĩ tondũ nĩ Ngai itahihagia na Ngai itaiguaga. No we wĩ Ngai ũiguaga na Ngai waragĩria andũ ake. Nĩ ũtũhithũragĩria ndundu cia mĩthemba yothe iria tũhithĩirwo nĩ ndaimono. Ũgatũhe roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Mwathani. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Tweiga moko-inĩ maku twetereire kũigua kuma kũrĩ we na twĩharĩrĩirie ũkorwo ũrĩ mwana witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru. Rũgamai na hinya mũui wa coro. Rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro. Nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ. Igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ. Kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru. Mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke. Namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe
na kĩeha, na arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ, mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno, ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ, mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra, na ũthamaki ũyũ nĩwendaga kũrũĩrĩrwo, na nĩwendaga mũndũ wĩna hinya na mũndũ wĩna ũcamba. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ndĩrenda kũingĩra hanini ndũmĩrĩri-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ mwena-inĩ wa fan page, nĩgetha nyone ũrĩa ndũmĩrĩri citũ itũkinyĩrĩire, na nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩndona Alice Wambui ũkiuga haleluya, Ngai akũrathime mũno, Ngai agwĩke wega. Rosa nĩndakuona, Cikũ Njoroge nĩndakuona, Keti Wanji nĩguo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, Ngai akũrathime. Gracious Gift nĩndakuona, Mary Waceke nĩndakuona, Cikũ Njoroge nĩndakuona, Lucy Muthama nĩndakuona, Pascaline Muthanga nĩndakuona, Ngai akũrathime mũno. Jennifer Gĩkonyo nĩndakuona, Catherine Lina nĩndakuona, Ngai akũrathime. Esther Wambui na Ngai agwĩke maũndũ mega. Joanna Gacasha na Ngai witũ akũrathime mũno. Mary Waceke nĩndakuona, Ngai akũrathime. Gracious Gift, Ngai akũrathime. Cikũ Njoroge, Ngai akũrathime. Keti Wanji, God bless you. Naisop Mushiri, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Lususeli Kariuki, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Peris Kariuki, amen amen, Ngai akũrathime na gũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Jennifer Gĩkonyo, Lama Ana ndakuona, Pascaline Muthanga, Patu Njoge nĩndakuona, Ngai akũrathime. Lizben, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Lucy Muthama nĩndakuona, David Gatei nĩndakuona, Cikũ David nĩndakuona. Iciaka nĩgũcokerera acokera makiuga ameni. Elsie Theuri, Ngai akũrathime. Duncan Bogoshega nĩndakuona na Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega. Helen Wanjiru nĩndakuona, Joanna Gacasha nĩndakuona,
anio ikoroka hanini ani muthoni ndakuona na Ngai akuhotanira muno na gwike wega na ni wega gwikara kiugo-ini kia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Pascal Muthanga ni ndakuona na Ngai akuhotanira muno na gwike wega. Twina mundu gwitwo twina ikoroka fiu Betty Moas ni ndakuona Ngai akurathime. Twina mundu gwitwo Betty Moas Purity Karemi ni ndakuona Ngai akurathime muno na gwike wega. Twina mundu gwitwo Alice Daijeri ni ndakuona Ngai akurathime na gutoranirie maundu-ini mothe. Purity Karemi ni ndakuona Peter Higginson ni ndakuona Lois Dirango Ngai akurathime. Susan Goge ni ndakuona Nancy Kongo na Ngai akurathime muno na gwike wega. Keti Wanji mama ke Jimmy ni ndakuona Ngai amurathime muno na mwike wega. Iyo yuma murinyo wa fan page na Ngai amurathime ni tondu ni mwihaririirie guthikiriria kuma kuri Ngai na kuigua kuma kuri ithe wa muoyo. Ngai witu ni mwihokeku na ni muthingu maundu-ini mothe na hinya no tugi wa Ngai witu uri iguru ritu. Tumeni wa kindu gigwitwo YouTube twina mundu gwitwo Charles Wanyuike Ngai akurathime muno Charles Wanyuike. Milka Gitau Ngai akurathime. Dorcas Gitau Ngai akurathime. Grace Gicuru Ngai akurathime. Joki Rahab God bless you. Mwari wa Sayuni Ngai akurathime. God's Child Ngai akurathime muno. Lady Aduta Aniruguru ndakuona Ngai amurathime muno. Margaret Wairimu Ngai akurathime. Masha Africa ni ndakuona Ngai akurathime. Lucy Derito ni ndakuona Ngai akurathime. Loisi Wanjiru Ngai akurathime. Kesia Karanja ni ndakuona Ngai akurathime. Ani Wanja ni ndakuona Ngai amurathime muno na mwike wega. Margaret Wangari ukoiga amen ndakuona Ngai akurathime. Tuna mundu gwitwo Milirobi Rebecca wa Moira Samuel Gitau Ngai amurathime muno na mwike wega. Merigitonga Kariuki Beatrice Gogeruso wa Ngari Grace Gicuru Tabi ni Modelito Monica Wothaya Ngai amurathime muno muno inyuothe ni tondu ni tumwendete na ndi mwendete ni tondu wa Mwathani ni tondu woguo munyitagirira wira wa Ngai cici. Ngai akurathime. Magdalene wa Ngoi ni ndakuona inyuothe Ngai amurathime na mwike maundu mega ma utugi na Ngai witu amugitire maundu-ini mothe. Tukwamba gukinyia hau tondu mirori ni nyingi na ndiretekia no tuguthie na mbere nacio na ari othe me woro-ini ya YouTube ari othe me woro-ini ya fan page muri ahotanira ni Ngai na muri atoranirie ni Ngai. Hinya wa Ngai witu uroge iguru rianyu no thamaki wa Ngai witu uroge iguru rianyu. Ningenete muno ni tondu wa Ngai gukwihokera we ukorwo wiho ndagika-ini na ithaa riri na ngorwo ndihonie. Na ningenete muno ni tondu ona umuthi no twaritie na andu muno na nigugoca Ngai wa iguru ni tondu andu ni metikirite gwathika na andu ni mathikire muno umuthi. Umuthi ni njaririe na andu hakuhi 15 makinjira Bishop maundu macio uraririra matirekete andu aingi makomena magie na thayu. Ni kugiire na andu atano maracokia mbeca na makoiga ni mani mbeca tuwete. Angi nao magakorwo ni mbeca makombanĩire cia kanitha ni gucokia maracokia. Ungi nake ni anjirire ni athie kumenya kuria angiruta kindu gigwitwo ndibei ya kanitha kana altar wine tondu ni yite micuba iri na ucio na nyonire uri waganu high tech na ni ndimwirire ucio waku ni high tech tondu ngikorwo urakiia nginya giathi kia Mwathani ri undu ucio ni undu muritu. Na akoiga ndibei imwe anyuireire kuu kanitha ehithite kioro na iwe giagikua nginya giathi ri ucio eheagirwo kuu. Na ni thekire tondu kwi mawaganu make utangiciria ni mara happen na ndungiciria andu menamo na iyite kanitha-ini wa Catholic na ndamwira athie acokie na athie acokie kuria angi nao maiyite Biblia na ni macoketie. Umuthi indo ni icoketio na meguthia makoiga ni kihunjio turaiguire handu na gitirekete tuone thayu. Na ni wega ungiigua ndu ukoya ikinya ati kojo mwanjirire ni nderitwo ni ari chairede wa kanitha ucio ni yite tubeca tuingaingi ni atumia aria matamakaga no ni mamakagio ni Ngai. Anengerirwo mbeca cia kanitha
aige kwina fundraising akiinuka muciĩ akiuga nĩ ahũrwo nĩ mĩkora kĩhenania na agĩtugutania tĩri-inĩ na akiuga woire gũthiĩ nambĩte gũcinũkia muciĩ agacionoria agacoka na gakabu karĩa nĩ makire mũno na ndona haiya ũguo andũ nĩ makoragwo na maũndũ menamo na Ngai nĩ Ngai tondũ atĩ kuma rĩrĩa atunyirwo mbeca icio cia kanitha erirwo nĩ father na erirwo nĩ mũtungatĩri akĩrwo nĩ bishop wake akĩrwo nĩ apostle wake akĩmwĩra okorwo mbeca icio nĩ kũiywo ciaiywo rĩ tiga kũmaka no ko harĩ ũndũ hithanĩtie rĩ no ũrĩcirehe na tiga kũigua wĩna thĩna wona wahingia na tungatĩri nĩ magĩkiragĩrĩria wona wahingia bata ũrĩa wĩnaguo rĩ nĩ gũcoka ũcirehe na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ wega kũgĩaga na icokio ihoreru na kũgĩaga na ũũgĩ wa Ngai maũndũ-inĩ mothe na kwa mũnyaka wa Ngai kana gwa kĩrathimo kĩa Ngai o ũrĩa wamwĩrire ũguo tondũ amwĩtire keheri-inĩ nowe akorire na akĩmwĩra rĩu nĩ ndoka mũthenya mũna nĩ ndekire na ũndũ mũna na ngĩamba kũũra kanitha no kiuga njoke kanitha na mũtungatĩri ndamakirio nĩ ũhoro wa mirioni na ndamakirio nĩ ũhoro ũcio na ndaiguirie na thĩna na ũhoro ũcio na akĩrwo we coka kanitha no thiĩ na mbere na gũtungata Ngai waku na ũhoro wa kuohanĩra nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ mũno kũrĩ andũ amwe meciria-inĩ mao na ngoro-inĩ ciao na mbeca ici nĩ igereirie andũ ruo-inĩ tondũ hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio etugutania na etugutania mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ agĩkĩhaka gĩko na gĩko gĩa kwĩhaka gĩtihana gĩa kũhakwo gĩko gĩa kwĩgũithia thĩ rĩ nĩgetha wonekane wĩna gĩko rĩ ti ũndũ mwanga na gĩko kĩa ũhakĩtwo ũgĩtugutanio ũgĩtunywo mbeca tondũ ngwĩciria nĩ emenyagĩrĩra akĩhaka gĩko no ũgakĩrora ũgakiuga atĩ tondũ mũtumia tũtimũĩ ũguo rĩ reke tweterere tuone Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu mbara iria akoretwo akĩgera thĩinĩ wacio nĩ anjĩrire nĩ tũhoire na tondũ nĩ agĩtĩkĩrire na oiga nĩ egũcokia na twaria na mũtungatĩri wake ndamamũhe ihinda o ũguo iga rĩ ndũkamũthethũkĩre nĩ ekũrehe mbeca icio na mũtungatĩri wake egũkenete mũno akiuga na njĩra nĩ wĩra mwega tũrakĩruta wa gũtũma andũ macokie indo ciothe iria makuĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ ihinda nĩ ikinyu Ngai witũ acere igongona-inĩ ici na iria igũthuthurio cikorwo ihandĩtwo mĩthingi-inĩ ya Ngai nĩ igwĩtiria na igongona iria igũkorwo cihandĩtwo mĩthingi-inĩ ya ndaimono nĩ igwĩtiria nĩ kũrĩ ihandĩtwo mĩthingi-inĩ ya Ngai no andũ arĩa mekuo ti a Ngai nĩ aici nĩ atumia aici nĩ athuri aici na nĩ anake aici nĩ airĩtu aici na Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ ngĩkenire no kũrĩ mwanake ũnjĩrire nĩwe wacorithirie kanitha ũmwe ũtuĩke wa kũiywo macini na nĩ ekũmenya ũrĩa macini ici igũcoka na ciarĩ macini cia wothe 650 to ciakoretwo ci njerũ acirorire ũguo atĩ agĩcimereria matakĩmenya na inyuĩ ngũtuĩka mũndũ mwega mũno kwaya-inĩ atuĩranire nacio agĩtuĩrania nacio ũguo ndona haiya na mekũhega maũndũ ĩta itarĩ mũtungatĩri ũkerorera mũndũ nĩoka nĩ atuĩka active member akehokerwo gĩciko ũmũthĩ rũciũ akĩhokerwo ũndũ ũyũ agathenga ũgacoka ũkona mũndũ ũcio nĩ ora kanitha ũgacoka ningĩ ũkaigua thutha thikũ igĩrĩ nĩ kwaiywo ndona nĩ tũkũbatara roho wa gũkũrana na roho ũcio Ngai witũ nĩ ekwendwo aũrekererie igongona-inĩ iria ci ciake na kũrĩa ena mĩthingi ahandĩte tondũ Ngai witũ kũrĩa ahandĩte mĩthingi yake wĩra ũcio nĩ ũratũra na nĩ ũrarũgama Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na andũ magĩka maũndũ manene mũno na ndagoca Ngai mũno na ndenyihĩria Ngai mũno na ndera Ngai nĩ thengiũ na ngumo no goci ikĩmũcokerere nĩ tondũ wa andũ acio metĩkĩrĩte kũigua na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai no nĩ ngũgocaga mũno nĩ tondũ mũtumia ũcio nĩ anjĩrire ciana ciake igĩrĩ nĩ ciathire mabũrũri ma nanja ũguo ciakinya rĩ igacokithio anga kwĩna kĩ ũmwe acokithĩirio UK okorwo ndirĩ na hĩtia na ũcio ũngĩ acokithĩirio USA na erĩ nĩ airĩtu na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku bĩbe ĩyo ĩkaga na bĩbe ĩyo ĩgathenga na atĩ ũmwe rĩ gũcokithio gwake onake nda-understandire onao mati-understandire ona arĩa mamwĩtĩte mati-understandire no ũhoro wa Ngai ko ũkĩmenyekaga o ũguo githĩ ti hĩndĩ maũndũ marakĩguũka na nĩ hĩndĩ maũndũ marakĩmenyeka
githe ndirakwirire ona uhoro wa mirimu ino andu mararwara ikatinda ikihoerwo andu makihakagwo maguta andu makihoyagirwo ona gutuika naguo ona uhoro wa anointing oil ni turiaria tondu anointing oil niri hinya wayo na ni kuri mandiko maria maritie muno uhoro wa anointing oil kuma kirikaniro gikuru nginya kirikaniro kieru na tariu ithui anointing oil itu iria tuhuthagira ni gwithondekera ndithondekagira nie oguo andu mathondekaga indo ciao cia kuria na cia kunyua godo na Ngai akaheana ugi munene muno kigongona-ini na nigetha wira ucio ukarutika no goka wega tondu ndiitikagira kuhuthirira andu anointing oil ya guthie kugura na kuu kuo hindi ithondekwo ni ahoi mihianano icoke ati ukerehwo kanitha ndingitikira Ngai witu ni aheanaga ugi wa indo cia wira wake na Ngai witu ni uhigagia andu ake na njira iria kwenda kumuhigia nayo ungitikira kuhigio ni Ngai ona Musa batakirima-ini erwo tuhuti turie gutua tumiti turie gutua tumathangu turie gutua akionio ria gututukania na akihokerwo guthondeka maguta macio Ngai witu ni mwihokeku iyo ni thiri na wenda nguonie ni thiri nditu no ukire kahora Ngai witu ni mwihokeku tondu ni muiguatha so uguo ngakena muno na ngagoca Ngai muno na ngera Ngai ni thengio ni tondu wa utungata uyu na ni tondu wa level iria Ngai witu ekwambateria andu ake na iria kumakinyia tondu ngona mundu raigua mugambo ukamuhatiriria agathi kumbura na koigane nie na nie gutire mikora yahurire nie ni ndaithirie macini cia kanitha nie ni ndaithirie keyboard cia kanitha na nginya makoigane tuguthi kuonania nginya kuria twendirie ni ndaithirie speaker cia kanitha Ngai witu arotuteithia muno na kuri wagurithirie kanitha speaker itari njega anjereire haha ati ni ndamaheire uhoro wa speaker cia goro no ndathire ndanengerwo mbeca ni uria ndari muhoi na uria ndari mwitikia speaker imwe yoimaga 8,000 ndamaguragira ya 10,000 kiria ndekite ni kibox andu ni aganu Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu akuhotanire we witikirite kuigua mugambo wa Ngai ni hari nake mutumia ungi unjuririe kiuria mari na family yake uhoro wa gukombanira mbeca nio maigaga mbeca cia kanitha na ni makombanagira mbeca icio na riu thina ni uhinga tondu megukaga makiugaga mekire na njira ya uhinga munene muno no ndakimera ucio ni uhinga na manjira ni andu makiwikaine muno bururi-ini wa Kenya ndamera gutira makania kana ni wikaine kana ndwikaine waganu ni waganu no angikorwo mbeca icio makombithagia tondu kanitha wao ni mutongu muno uguo ni kanitha ukoragwo ringi ni ukuona ta ciringi milioni 3 hihi per week na ni kanitha munene no mbeca icio nao macioyaga magacionjorithia mekunjuragia kana uguo ni mehia magacitua cia sairoko ugakombithio na ringi ona mbeca cia sairoko na nitũrithoma ũhoro wa mbeca icio cia sairoko tumenye kana Ngai hau kana ndari ho na Ngai witu ni arituteithia muno magakombithia no riu macokerio na interest githiti yao ta njira kana ni mehia kana ti mehia tatua cira ona wewe ri Helen Wanjiru tatua cira uyu Alice wa mamu tatua cira uyu John Gasasa tatua cira uyu mbeca cia kanitha ciho na matirite no ni makombithagia na makona faida ni magirire ni gwika undu cio kana matiagirire Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu Helen Wanjiru maundu ma Ngai ni kiriga asa ngwenda mucokie kiuria kiumo njokerie atiriri kana ni magirire kuhurithia mbeca icio biacara kana matiagirire tondu tu horo-ini George Kiarie ni anjira ni mehia Ngai witu amurathime muno na mwike wega ni ngwendaga munjokerie tafadhali mwike kiratu-ini kia bishop umuthi nigetha munjire atiriri kana hihi ni wega kana ti wega Siko Njoroge nake oiga ni mehia Jennifer Gikonyo oiga matiagirire Veronica ni tareke tuthi kahora mundu gwitwo Veronica Kalumba oiga atia mau ni mehia direct Maria Diso matiagirire ndenda akiuria kiraco oi mbeca cia kanitha gucirutithie sairoko ti wega ona hanini
Ngai witũ. Okay, andũ aya nĩ a Ngai. Ngai amũrathime mũno. That not good because nĩ biacara direct. Na Ishope Mucili ti wega ona hanini. Lama Ana nĩ mehia. Irene Njoroge matiagĩrĩire nĩ mehia biũ. I think nĩ mehia because it is form of gambling. Tatiga kuga I think. Teheria kiugo kĩu I think. Nigetha twambĩrĩrie hau nĩ mehia because it's form of gambling. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mama Dennis akoiga nĩ mehia. Jennifer Gekonyo, charging interest is a sin. Koja interest ya ĩkoragwo igũrũ mũno, na ũndũ ũrĩa ũngenirie anjĩrire nĩ matahĩte andũ aingĩ mũno, na nĩ tondũ wa kwaga kũrĩha mbeca icio. Ona nginya harĩ mũndũ ũmwe rĩu to mũroka kũndaha na mbeca icio ti cianyu makĩmaka, na tondũ mbeca icio ti cianyu mũneo mbeca cia kanitha mũgatũkombithia rĩ, makĩmaka ũcio matiamũtahire tondũ Saitani rĩ ahana thia ĩthũire mũmĩanĩrĩri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Michael David King ũru biũ biũ. Ngai amũrathime mũno. Siko wakuria nĩ ndona mũgĩcokia. It is very long, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No rĩu rĩ thĩna ũkĩrĩ haha rekei andũ a Ngai twaranĩrie tondũ nĩ gũcira tũracira na twĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Indo iria ciothe menacio rĩ, nyũmba, furati ya gũikara na furati ĩrĩa makĩte igĩrĩ ũguo irakĩrehe mbeca na ngari iria maratwarithia ciumĩte cairoko-inĩ ĩyo. Mekũnjũragia atĩrĩrĩ, twĩke atĩa rĩu? Twĩke atĩa? Nyũmba icio igwĩkwo atĩa andũ a Ngai? Na ndikwenda koma discourse haha tondũ nĩ andũ moĩkaine we nĩ andũ mangĩkĩmenyekana raithi na nĩ kanitha ũkĩũĩkaine. Rĩu rĩ Bishop kwaria nĩ ũraririe, no kĩũria nĩ gĩkĩ mũndũ wa Ngai na maroria wĩitharoto, na reke ngwĩre rĩrĩa mũndũ atoĩ rĩ ũmenye ndoragio, no rĩu to nĩ amenyete nĩ gwathwo arathwo. Na maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, wakorwo nĩ ũiyĩte gathimũ gaka ka Bishop wanyu rĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus rĩ, wamenya arĩ na ũrĩo na korĩ ugacokie. Rĩu thĩna wa mũtumia uma haha akĩũria atĩrĩ, rĩu Ngai nginya furati nĩ tũgũcokia, nginya nyũmba ĩrĩa tũikara, nginya itĩ icio rĩ, tũtirĩ wĩra ũngĩ tũtirĩ handũ hangĩ tũrutĩte mbeca cia gĩthemba kĩu. Na nĩ maroiga nĩguo twĩkĩte Mwathani, ũguo nĩguo twĩkĩte, ũguo nĩ twĩkĩte. Na nginya ndirahe andũ appointment for now nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, no acio nĩ tondũ wa tha na nĩ tondũ wa kũgitĩra nginya ngoro ici, tondũ Ngai witũ nĩ kũhonokia arahonokia. Na Ngai witũ andũ acio marabatara counseling na makabatara ũndũ mũritũ mũno, ũtungata mũritũ ũkĩrĩte ũyũ ũrona. Na tondũ Ngai witũ anahũthĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wake. Ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũtumia ũmwe ũhũrire thimũ na ndamũrĩmbiũku, na nĩ wega gũkoragwo wĩiguĩte, anjĩra rĩu rĩ ndiramenya ũrĩa tũgwĩka nĩ twabutirwo wĩra na ciana kũratuĩka nĩ igacoka thukuru anga Monday, na rĩu niĩ ndirĩ na mbeca cia gũcokia ciana thukuru, ndĩroigire ciana ciakwa igũkinyia gĩthomo hau. Ngĩmũria tondũ wĩ wa kĩgongona gitũ gĩa Theophilus, ndamũria tondũ wĩ wa kĩgongona gitũ gĩa Theophilus rĩ, mahoya ma Friday marĩa twĩrĩgĩte twahoete atĩa, ndamwĩrire atĩa? Ndamwĩrire nĩ ndahingũrithia na ngiuga ciana nĩ icoke thukuru itige gũthũkĩrio mathomo macio. Gũtiramakania kana megũthoma mweri ũmwe, gũtiramakania kana nĩ ciumia igĩrĩ, no ũma nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aiguire kana ndaiguire? Ngai nĩ aiguire. Ngai arĩ kĩgongona-inĩ kĩu gĩa Theophilus Kawangware kana ndarĩ kuo? Arĩ kuo. Githĩ ti igongona ndarutire ta mũthĩnjĩri Ngai na ngĩheana direction na ngĩra andũ arĩa marĩ kuo na nĩaira ũrĩa tũgwĩka na ũrĩa tũgwĩka, na ngĩmera ũhoro ũcio wa thukuru kũhingwo nĩ wakinya mũthia, ũracoka kũrehe kĩremithia nĩkĩ? Rĩu ngũkĩendaga atĩrĩrĩ ũkĩmenye ũguo we ciana itikĩrĩ na mbeca, ndarigwo Mwathani ikarenda gũthondeka twaciarĩte nake kana nĩ atĩa, no ndinakĩmũũria ũguo. Hau nĩ ũrĩa mũndũ akĩũragia na ngoro na agagĩcokeria. Na Ngai witũ no mwĩhokeku na no mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na wĩra ũyũ nĩguo ũkoragwo ũhana na ũkoragwo wĩ mũritũ. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, Josephine Wanjoya ta njokeria no mũndũ ũgwĩtwo Teresa Mũcume ta njokeria, tondũ nĩ ndĩmwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani. Nyũmba icio mũkwenda ciĩkwo atĩa? Na nĩ maroiga gũtirĩ handũ hangĩ tũrutĩte ciringi cia gwaka manyũmba maya, cia gwĩka maũndũ maya, ona gakari karĩa tũratwarithia nĩ ga kanitha, no ti athĩnjĩri.
no kwihokerwo mehokeirwo kuigaga indo cia kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na rĩu ciumia icio cierĩ nĩ citumũrĩte maũndũ itareciragia, na rĩngĩ mangĩ magoka na makaihũra mũtwe, ũgathikĩrĩria ũguo ũkaigua nginya ngoro nĩ ĩrahũra, na ũkera Ngai nĩ thengi, tondũ kũngĩkorwo nĩ ihinda rĩa kinya rĩa Ngai kuohora andũ, reke andũ mohoke. Akorwo andũ mekuohorwo mathiĩ magũrũ na Ngai, matige mabiĩti kando, kaba gũtigana na biĩti, ũthiĩ magũrũ na Ngai, ũtwarane na Ngai, ũtigĩre nĩ wakinya Jerusalemu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũthingu, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Ngai amũrathime mũno. Ũmũthĩ nĩ ngwenda twaranĩrie na inyuĩ tondũ njiguaga Amos akiuga andũ erĩ matingĩhota gũtwarana matarĩ karĩko, na Mũgĩkũyũ nake ndimenyaga kũrĩa arutaga thimo akageria kũringithania na cia kĩrĩkanĩro kĩa Ngai mũtũũra muoyo, atĩ andũ erĩ rĩ matingĩhota gũtwarana matakĩrĩ karĩko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, na nĩ mũnye nĩ ndĩmũthomeire Isaia 5 ta reka nyinĩre mwendwa wakwa rwĩmbo. Ũcio mwendwa wakwa rĩ, atĩ nĩ arĩ na mũgũnda wa mĩthabibũ, na mũthabibũ ũcio rĩu rĩ tokai mũgĩtũtuithanie cira. Hau nĩho ndĩ, Stanley Monye tũtuithanie cira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩu ũmenye atĩrĩrĩ, gĩkĩ ti kĩgeranio ta kĩrĩa Ayubu aikirio. Ayubu aikirio kĩgeranio, nĩ mekwendaga kũrehe atĩ nĩ ihinda ikinyu rĩa kũgerio ta Ayubu. Ndamera gĩkĩ ti kĩgeranio ta kĩu kĩa Ayubu, gĩkĩ nĩ kĩanyu gĩa kwĩyendera. Na Ngai witũ nĩ akĩmũteithia na mwĩke wega. Ta njĩrai korwo nĩ inyuĩ rĩ mũngĩtua cira ũcio atĩa na mũngĩka atĩa. Nĩ kũrĩ mũndũ ũroiga Mary Macharia macokie ciothe, Judy Njeri, indo ciothe nĩ cia Ngai. Nĩ wega kuga atĩrĩ, tũkiuga indo ciothe nĩ cia Ngai rĩ, ũmenye na ngirathi ĩno ndĩnayo nĩ ya Ngai ĩno, no yuma nĩ atĩrĩrĩ ĩgũrĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo nĩ wega ũbabanue hau wega. Judy Njeri, Teresa Mucumi aroiga atĩrĩrĩ, nĩ haranditũhĩra mũndũ wa Ngai. Margaret Wangari Mĩrĩterĩ, kaba gũthiĩ magũrũ na Ngai. Amen. Ngai arokĩgocwo. Amen, amen. Kaba gũthiĩ magũrũ na Ngai. Josephine Wanjoya, oiga woi Bishop, ona korwo ta wĩtue rĩrĩ nĩ wareherwo mũrigo ũcio, na nĩ arakwĩra mũndũ ũcio ndarahira. Na reke ngĩkwĩre ũguo kũrĩ ũndũ ũkenagia Ngai, nĩ mũndũ waragia ũrĩa kũrĩ. Aroiga nĩ ithuĩ na tweranire na mũthuri wakwa, twarĩkanĩire hamwe, ti mũthuri woire mbeca icio wiki kana mũtumia akĩoya mbeca icio wiki, moire makĩrana atĩrĩrĩ na reke ngwĩre mekwambĩrĩria biacara o ĩyo erĩ makaiguanĩra ũrĩa maiguanagĩra, ũrĩa mũngĩiguanĩra as a family. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ nĩkĩo tũhoyagĩra meciria maitũ, na tũkahoya Ngai atũhe roho wa ũgĩ, na tũkahoya Ngai atũhe roho wa ũmenyo. Wona rĩrĩa tũgũtũngana nao twarie ũrĩa tũkwaria rĩ, tondũ ndĩmaheire appointment ya next week to this week, twĩ busy hanini, ũrĩa tũkwaria nĩ ngamwĩra. Nawe ikarage ũkĩhoyaga na ũkĩraga Ngai, harũrũkia ũgĩ waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, harũrũkia ũmenyo mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No gũtirĩ ũici wa ngirĩndi na wa kĩenyenji, na kĩndũ gĩothe ũiyĩte nĩ wega gũgĩcokia, na Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egwĩka maũndũ manene. Twĩ thĩinĩ wa Danieli 5 na nĩ gĩtumũrĩte maũndũ maya ĩtumũrĩte, na nĩ thengiũ Ngai tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga gatatũ tondũ nĩ tũrathomire kamũra-inĩ ka mbere na ga kerĩ, na nĩho tũratigĩrĩire mũthamaki Tiberisasaru nĩ aruta indo cia thĩinĩ wa nyũmba ya kĩgongona iria ciatahĩtwo nĩ ithe mũndũ gwĩtwo nĩ arora mũtwe Nebukadinezaru, na indo icio mũthamaki akĩambĩrĩria gũcinyuĩra na thuria ciake, akĩambĩrĩria kũnyua we mwenye, na akoigaga atĩrĩrĩ atĩ nĩwe ũgũcitũmĩra na nĩwe ũgũcihũthĩra. Na nĩho hatumũrĩte maũndũ maya mothe, tondũ andũ matiroĩ kũnyuĩra gĩkombe gĩa kanitha manengeretwo maige nĩ ũru, na no honekire mũici ũngĩ, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ ahonokire na ahonoka, na ndetĩkia Ngai nĩ ahonoka. Ũranjĩra we nĩ atũrĩte anyarirĩte pastor wake, anengeragwo sadaka atarĩ ũcio, nake akoragwo mwega akĩhoithia, akĩhunjia, akĩinithia. Pastor agakĩona atĩrĩrĩ, ũi mandũgũ ĩno nĩ njega,
ino ndugu ni ya matu-ini na ikio ndiretirie ndu roho wa gukurana take John Pascal Muthango leo igasua bishop you really hear a lot of things. May God give you wisdom to direct them in the right way. Uguo niguo ingihoya na uge wa Ngai, na tondu uge wa Suleimani ni Suleimani wa kuire, uge wa roho mutheru ndukuaga ni uturaga. Ingiririria roho uge wa roho mutheru tondu ucio ndukuaga ni uturaga. Ona uge wa mundu gwitwo Suleiman tondu waheanitwo ni Ngai athenga uge ucio twina hinya wa kuwitia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Githi nduraririkana akiuga kana gatoranio maita meri. Ngai witũ rotuteithie muno na Ngai ohithe muno ni tondu ndamenya uhoro ucio ni uguikarirwo thi ni kiama kia Elio Pago, na tondu no kuria angi maigite kirabu haha handu hetagwo Mwiki na maigite na mbeca cia kanitha na ni kirabu githiagwo muno, no ni tuthiite ho na reverend na tugakihinga no matiui riu na ni hindi ndiroimbura na twana hinga nyingi na iguru rigetikira kubaki undu ucio na ikahingika. Ngai witũ ni mwihokeku na Ngai witũ ni muthingu, na ndiretekia wira uyu ni tukuruta kuringana na uria roho wa Ngai egututeithia na hinya uria Ngai ekurekereria na tutigutukania. Na Ngai witũ tondu ni haririirie uria murutire wa wira gukorwo hana, no nyende twathikire Ngai muno na tuigue mugambo wa Ngai muno na turumirire nginya cia Ngai. Na Ngai witũ ni mwihokeku na ni muthingu. Rĩu tuingire nawe thiini wa kamũrĩini ga gatatu nigetha tuigue uria Ngai witũ egũgĩka, sababu some of us we are also suspect labda Reverend Alakei Mungu atakusaidia bishop. Ategi ugu mundu no atu na nima mundu no atu cira ta mundu gwitwo he mundu wa Ngai kana mundu umwe muna warari mutongoria wa thigari nyingi na athire kwi Jesu utuku etagwo Nicodemus athi kwi Jesu utuku akimuria uria angika nigetha akagaya muoyo wa tene na tene. Andu aria mohigireire muno maundu-ini na andu aria mathomete muno maundu-ini haibuku ndathomete ria heanite uhoro wega ritagwo Deuterochronicles riaritie muno uhoro wa mundu gwitwo Nicodemus na rithiaga riari apocrypha no rio ngwiciria ni mabuku mamwe macio ni ricambua gukorwo ni uhoro wa Danieli riko igaciarirwo ku itura ririko kagate maundu ta macio rigathire thiete muno na ni ibuku rikoragwo na urutanio wario. Ni rĩtire kuiga Nicodemus agithi kwi Jesu utuku na nilikuwa riheanite uhoro-ini references ya Biblia muno, no athi kwi Jesu utuku riria Jesu Kristo atuagirwo cira wakuragwo ni gutuikaga Nicodemus ari hau thiini wa thuri aria 14 matuaga cira thiini wa Jerusalemu. No we atigaga atiriri menyai mutikagere mundu uyu ngero tondu na ndaruthiriria ndi mundu wathanaga ona nie na ndirona ngero agerete no ni aririkana ni arari gwake ira utuku ngwenda kuriha mundu ithe itu cio kigo tondu tukona ithu twi suspect. True, we are in one way or the other. Ngai witu no mwihokeku menya ndugatue cira uru aririkana ni arari gwake utuku mutigagitue cira uru athuri a Jerusalemu tondu mundu uyu ndarona katemuru no ne tondu ndari ndwangiekira ndangihotire gukieherera kiama kiu no ndakwira ndathomete ibuku-ini ritagwo apocrypha na ni ngurietha na nileragia nilikore detailed muno uhoro-ini wa kindu gitagwo andu a Ngai a tene na no gukiri andu ni njui makirithomete na magakorwo makinyita uria ndirorigane atia. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha nao magikirehe indo icio cia thahabu o icio ciarutitwo Jerusalemu hekalu-ini ya Ngai. Haha ri wambe notice atiriri na haha wambe unyite hari arugongori Belshazaru ri akigirithia indo icio ri ni irandikwo ni irandikwo wega ciatahitwo ni ithe muthamaki wetagwo Nebukadnezaru. Na Ngai witu ni mwihokeku no riu ri mundu uyu ri ni etia indo ici na tondu ni etia ri muthamaki na athani a bururi wake na atumia ake ona Ngai nake tucokere nao magikirehe indo icio ciothe cia thahabu o icio ciarutitwo Jerusalemu-ini ya
Jerusalemu hekalu-ini ya Ngai. Haha Ngai umenye handikwo na capital letter. Nake muthamaki na athani a bũrũri wake na atumia ake ona thuria ciake makinyua ndibei nacio. Githĩ na andũ acio nĩ matokoyania, na andũ acio nĩ matokoyania makinyua ndibei nacio. Nao makinyua ndibei magikumagia Ngai. Haha unyita muno na urore nginya spelling na letters ũrĩa ihana. Nao makinyua ndibei magikumagia Ngai ciao cia thahabu. Uguo makiambĩrĩria kugarũrũka na makiambĩrĩria gukumia ona matiarĩ hĩndĩ marĩ makorwo marĩ makigoca Ngai wa igũrũ. Makiambĩrĩria kugoca Ngai ciao cia thahabu na cia fedha na cia gĩcango ona cia igera na cia mbaũ ona cia mahiga. Haha nĩ ngwendaga tũke hanini muno ũhoro wa Ngai cia mbaũ. Ngai ici cia mbaũ na cia mahiga rĩ nĩ ta iria ciaicũhagio nĩ a Misiri mahinda marĩa nĩ a Misiri mahinda marĩa mohete Isiraeli. Haha nyita muno Ngai ici cia njaũ nĩ ciahũthĩkaga muno na kaingĩ ciakoragwo cicũhĩtio na mbaũ, kaingĩ na kaingĩ ciakoragwo cicũhĩtio na mahiga. No yakoragwo icũhĩtio na mahiga nĩkĩ? Nĩgetha ĩringithanio na ihiga rĩrĩa inene rĩa Koine. Nĩkĩo Ngai nyingĩ cia mĩhianano ciakoragwo cicũhĩtio na mahiga, magĩciria ihiga rĩrĩ nĩ rĩgũgĩtuĩka Ngai wa biũ. No gũtingĩhotekeka. Kwanja rĩrĩa Musa gwatuĩkire erĩtwo gũtheka na arĩrie ihiga ta njokeriai. Rĩrĩa ihiga rĩu rĩarutire maĩ, umenye mĩhianano nĩ yambararire muno kũndũ kũu tondũ monire ihiga tarĩ na ũhoti. No ihiga rĩ na ũhoti rĩ Jesu Kristo tondũ rĩ muoyo. No ihiga rĩrĩ rĩrahũthĩka ta ngai ya mĩhianano tondũ nĩ ihiga rĩrĩa rĩa kware. Ngai witũ arotũteithia muno na Ngai witũ arotũtaũrĩra maũndũ maya. Nao makinyua ndibei magikumagia ngai ciao cia thahabu ona cia fedha na cia gĩcango na cia igera na cia mbaũ ona cia mahiga. Tathikĩrĩria, nĩmarĩkia kũrĩa nĩmarĩkia kũnyua thutha wa hũni rĩ, handũ ha kwererũka rĩ, nĩgetha makĩhũcũke, ũhoro ũkĩambĩrĩria umĩte igũrũ, wathani wa matu-inĩ tondũ nĩ warakara ũkĩambĩrĩria. Na handũ ha wathani ũyũ wambĩrĩrie thĩinĩ waku rĩ, handũ ha hinya ũyũ wonekana igũrũ rĩaku rĩ, tondũ nĩ waigua na matũ maku rĩ, na nĩ wona na maitho maku rĩ, na nĩ ũretĩkia ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩhana rĩ, cokia kĩrĩa woete gĩa kanitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Reke twambe tũheo rwĩmbo, nyambe ngunde tũmaĩ hanini nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ kau kangĩ. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga, oya inga imũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya. Oya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ,
wake undu wa uria ungi gitumi othe ni arwaru meciria uiru ndungihota guturia kikanira uiru rwaragia meciria gwika wega gugathata mitwa na irikaniro igathuka menya mwago ni murimu wa mwiri witagwo itheru Ngai we oigire itheru ni meya andu aingi ni arwaru murimu witagwo inga oya Ngai muhonio oya Ngai umenye urienda no oe Ngai umenye uria thuire witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ amũrathime ngwambĩrĩirie kũng'ara mũno nĩ tondũ mũthanga nĩ njarĩtie mũno Ngai witũ no mwĩhokeku twathoma kamũra-inĩ ga kana nao makĩnyua ndibei magĩkumagia ngai ciao cia thahabu na cia fedha na cia gĩcango na cia igera na cia mbaũ ona cia mahiga na ngai ici cia mahiga rĩ ũmenye andũ arĩa macicũhagia ni makoragwo marĩ arume onao mundu uicohagia ngai icio cia mihianano taingira nanie thĩinĩ wa Thaburi 115 Psalms 115 twambe tukinyie hau hanini nĩ tũgũcoka tũcoke harĩa kamũra-inĩ ga gatano twambe tũingĩre hau Thaburi 115 harĩa kamũra-inĩ kainya na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega na nĩ tũgũthoma tareke tũthome thĩinĩ wa Thaburi ha tũtikwaria mũno no gũthoma tũgũthoma mihianano ĩyo yao no fedha na dhahabu o wĩra wa moko ma andũ no igua nĩ wĩra wa moko ma andũ ũyũ ti wĩra wa Ngai nĩ wĩra wa moko ma andũ gũicohia mihianano ĩno tũnua ĩna tuo no ndĩaragia maitho ĩnamo na ndĩonaga ĩna matũ na ndĩiguaga ĩna maniũrũ na ndĩngĩigua mũnungo ĩrĩ ona moko na ndĩngĩnyita kĩndũ ĩna magũrũ na ndĩngĩtwara ona kũnyuria ndĩngĩnyuria na mũmero wayo kũnyuria nĩ kwa ndĩngĩmeria kĩndũ ndĩngĩnyuria na mũmero wayo maandĩko makoiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ga kanana arĩa mamĩthondekaga nĩ kũhana makahana o tayo ĩni mũndũ o wothe ũmĩhokaga atĩ mũndũ wothe ũthondekaga mĩhianano mũndũ wothe ũicohagia ngai cia mbari mũndũ wothe umagaraga agathia gatua thimũ ĩno ngai yake nĩ kũhana ũkahana o tayo ũkahana o ta mĩhianano ĩyo ũkahana o ta mĩtĩ ĩyo nĩ kũma ũkoma ta mĩtĩ ĩyo nĩ gũthira ũgathira nĩ kũgekwo kagekwo tondũ mĩhianano ĩno ndĩhihagia ona ndĩnyũragia ona magũrũ mayo rĩ nĩ fake tondũ gũtirĩ kũndũ mangĩthiĩ na ndiumaga hau kĩo kĩa Ngai nĩ Ngai na gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩcenjia kana kĩgarũke tũthome kamũra-inĩ ga kenda we Isiraeli rĩ ĩhokage o Jehova nĩwe ũteithio wao ona nowe ngo yao inyuĩ nyũmba ya Harũni rĩ wĩhokagei o Jehova nĩwe ũteithio wao ona nowe ngo yao inyuĩ etigĩri Jehova rĩ wĩhokagei o Jehova nĩwe ũteithio wao ona nowe ngo yao ndĩgithĩrwo na haha nyũmba ya mũndũ ũgwĩtwo nĩ yagwetwo nyũmba ya mũndũ ũgwĩtwo Harũni nĩ Harũni agwetwo arũgamĩrĩre ithenya-inĩ rĩa ũthĩnjĩri nyũmba ya ũthĩnjĩri ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kei twĩhokage Jehova nyũmba ya ũthĩnjĩri nyũmba ya Harũni ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV rekei twĩhokage Jehova tũtige kwĩhoka ngai ng'eni Psalms 115 kwanjĩrĩria nĩ tũrĩthoma kahora tondũ hena ũrutani wayo na njĩra ĩngĩ na ndĩramenya hau no tũgũkinya hau na nĩ wega ũmake no wĩkage ũthomage nĩ tondũ nĩ tũgũkinya hau na nĩ gĩthomo kĩmwe gĩa kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ roho wa Ngai kĩa foundation Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi tathikĩrĩria ũigue
John Watabuku aroiga ati Ngai tuteithie muno. Sasa tumejua hata kupeana vyombo vya kanisa kufanya mikutano ya siasa. Hau ndukanaheane John Watabuku. Niĩ nĩ ndakoretwo haha njatha-inĩ nĩ cibu ena uniform wega na kĩrauni akĩnjĩra ndokai nĩgetha ũkihe itĩ ici cia kanitha tondũ ndĩna baratha haha na ndĩrenda ona tita ku request nĩ go command ndĩrenda itĩ 150. Ngĩmwĩra itĩ nĩ cia kanitha nĩ cia Ngai na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ona gũkũ mũndũ ena ũhiki ona na pre-wedding itĩ cia kĩgongona itiumaga nja. Ndiĩtĩkagĩra macini cia kũhunjia itiumaga nja. Nĩ atĩtie nginya public address na ngĩrega na ti gũkomborithia nĩ kũheana. Nĩ ndaregire ngĩmwĩra thirikari ĩrĩa twĩnayo ĩna indo nyingĩ mũno ya Mwai wa Kĩbakĩ nĩ batie nĩ kũmenyaga cibu agĩthiĩ mĩcemanio andũ ake marathiĩ gũikarĩra kĩ. Tondũ niĩ na niĩ ngĩthiĩ crusade nĩ niĩ ndĩyethagĩra njukua nĩ niĩ ndĩyethagĩra macini thirikari ndĩrĩ handũ ĩikagĩrĩra na nĩ wega kũmĩtĩĩa. Ũguo nawe cibu ethera andũ aku tũtĩ kana ũgĩthondeke kanyeki wega harĩa megũgĩthiĩ gũikara kana tũmahiga mũcemanio ũgĩthiĩ na mbere. Na tondũ baratha ĩyo nĩ yaku ti ya mũtungatĩri niĩ rĩrĩa ngwĩta yakwa nĩ magaikarĩra itĩ na tũkĩgĩa ũthũ mũno. Na ona gũtuĩka nĩ agĩtigire wĩra rĩu mĩaka yagĩkinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩguo ngwendaga kuga indo icio cia kanitha nĩ imenyererwo ta kĩndũ kĩa bata mũno. Nĩ indo iria ciarĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo okorwo ndirahĩtia thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho ũhoro wa indo cia bata iria ciĩ thĩinĩ wa nyũmba ya mũndũ. Nĩ kũrĩ na indo cia bata mũno iria ciĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai cibatiĩ kũmenyererwo mũno. Na tarĩu indo ta instrument cia kanitha nĩ ona ũngĩũka no tinde hau atenga wathi mkutano ya siasa siwezi nikakupatia tiga microphone tondu igũrĩtwo nĩ athuri aya na atumia aya na andũ aya nĩ a Ngai na marathimĩte kĩgongona gĩkĩ gĩgakinya hau gĩkinyĩte. Ndingĩtĩkĩra gũthaka na indo iria mũneanĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Noguo nĩ kũĩkaine ona kũrĩa guothe thiaga nĩ kũĩkaine na nĩ watho. No ndĩmeraga arĩa makĩrĩ thutha wakwa ndĩmeraga ũcio nĩ watho wa baba wanyu na mũngĩkenda kũũrũmĩrĩra rĩ tondũ no gĩtuĩke mũkari mũno na rĩngĩ ciana iria ũkĩrĩ nacio rĩ ta icia Belisasaru rĩ makona kwaga gũkomborithia gĩtĩ kĩmwe ciringi 10 nĩ gũte ithuĩ tuokire gwetha mbeca makaneana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu. Niĩ nĩ ndegaga mũno kĩndũ itangĩheana nĩ kĩndũ kiumĩte kanitha. No ũngĩũka gwakwa nyũmba ũnjĩre he ngirathi ĩno nĩgetha nyue maĩ nayo ĩyo nĩ ngũkũnengera na ngwĩre nyua. No kĩndũ kĩgiĩ nyũmba ya Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na ũrĩa njaragia ũhoro wake ndingĩkũhe ona ũngĩtinda hau ona ũngĩrĩrĩra hau ndingĩkũhe. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tarĩu nĩ harĩ pastor werĩgĩte gũka kũrehe crusade hau njatha-inĩ agĩũka agĩtigĩra aigua nĩ ndoima cibũrĩ agĩcirio nake nĩ ngũmũima mwaki. Ngĩmwĩra githĩ ti Ngai ũrahunjia Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie thitima ndingĩkũima ndagĩkũima yake. Githĩ maandĩko matiugĩte twĩkanĩrĩre na makĩria twĩkanĩrĩre arĩa tũrĩ a ũthamaki ũmwe ũkorute mwaki ũthiĩ ũhunjie injiri. Na ngĩmwĩra nginya ona maĩ ma andũ aku ndũkae kũgũra mũthikabu ndũkae kũhĩtia ũgũre kanitha nĩ ũko provide maĩ na nginya ona itĩ cia gũikarĩra cianyu githĩ ndũrona nĩ mũgũikarĩra tondũ kĩu nĩ kĩgongona na nĩ wĩra wa Ngai andũ acio mararuta. Na indo icio ciamũrĩirwo Ngai na ciamũrĩirwo Ngai ũyũ Ngai ũhoyagwo na akaigua Ngai ũhoyagwo na akaheana. Na thutha ũcio nao tondũ nĩ andũ ogĩ andũ a Ngai no andũ ogĩ mathire marĩkia crusade ĩrĩa marĩ nayo mathire makĩgũra itĩ ciao twendi na magĩcokia maĩ ma kanitha makiuga bishop nĩ twahũthĩrire maĩ maku na tondũ moimĩte thito na magũrĩtwo nĩ acirikari reke tũkũrathime na maĩ maya na ndũkareke tũkũrathime na itĩ ici good tondũ thamaki iyo naguo rĩ ti wa kũhatanĩrĩria. Ngĩmera nĩguo mweka Ngai amũrathime na ũhoro ũcio gĩthĩ na kanitha wa mũtungatĩri ũcio nĩ ũrũgamĩte wega wĩna hinya wa Ngai mũno. Na nĩ ngũririkana mũtungatĩri ũrĩa wamũthiagĩra no niĩ ndamũhoeire o haha Gĩthũrai 44 tũgĩthiĩ tũgĩkora aigĩte kanitha igũrũ rĩa kĩrabu
ngirakara muno ngira Ngai ehe ndurenda itukanio nindahinga kirabu giki thiini wa ritwa ria Jesu gitikarire thikũ igĩrĩ gĩtaiyĩtwo ndiakiugĩte kĩiywo nĩ ũndũ igĩte kĩhingũe no njĩra ĩrĩa Ngai angĩenda gũgĩthengia nayo rĩ ndũĩ tũtingĩmenya so ũguo rĩ wĩra wa Ngai ti wa competition na wĩra wa Ngai ndwĩgũmagĩrwo na arĩa maũrutaga rĩ nĩ maũrute na ngoro theru na meciria matheru matarĩ na njĩra ingĩ mekũgerera cia mĩkĩra Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha rĩu rĩ andũ a Ngai ndiĩ kana nĩ twaiguanĩra hau nĩ mũgũcokia indo Catherine Lina nĩ ũgũcokia ndiroiga mwĩnacio hũthagĩra marĩtwa matone manyu na mũkĩrĩa cirika itũ na Ngai amũrathime mũno Rama Ana nĩ ũgũcokia kĩrĩa wĩnakĩo kĩa Ngai kĩrĩa ũigĩte gũkũ na nĩramenya kanyamũ gaka kaĩ ga kanitha kaĩ gakombe kaĩ gaka gaciko kaĩ gatigirwo nĩ atumia a kanitha gaka gathaburia kaĩ nĩ ga kanitha no kaĩ ndĩtuaga ndiraririkana na nĩ kũrĩ andũ nginya maiyaga thitima cia kanitha tondũ nĩ mariganĩtie na kanitha magakĩgereria waya rungu Ngai arotũteithia na Ngai arotwĩka maũndũ mega ndĩrenda kũingĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ na kĩo kĩna ũrutani wakĩo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tondũ Ngai nĩ arĩ tha atũiguĩrĩre tha Michael David Kinyoiga tutarudisha amen nyendaga njamba cia mothe njamba ya mothe ĩrutĩire gũtungata Ngai Michael David King oiga tutarudisha na Ngai witũ amũrathime mũno nĩ kwenda icokio na andũ maheo counseling tondũ amwe no mamaka mũno nĩ icokio na andũ maheo counseling nĩ kwa child iroiga ũguo ukweli kunena ni vyema kueleweka Ngai nĩ wega gũtĩa indo iria ciamũrĩirwo Ngai nĩ Magdalene wa Ngui Ngai aroheana ũguũrio ũyũ kũrĩ makanitha mothe nĩ ũgũkinyĩrĩra thĩ yothe mũgambo wa Nario ndamwĩra mũgambo nĩ ũrĩ hinya Rama Ana aroiga atĩa niĩ ndirĩ kĩndũ mũhunjia ona ndirĩ ndakuhĩrĩ kĩndũ Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ ndĩmwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani trekei tũthame ũhoro-inĩ ũcio tondũ nĩ mwaigua na nĩ mwanyita na nĩ mwetĩkia Ngai na nĩ mwataũkwo na mwatua matua mũiga atĩrĩrĩ nĩ tũgũcokia kuga nĩ tũgũcokia rĩ ti kuga atĩ twĩnacio nĩ kwaria tũraria nĩ kwaranĩria tũraranĩria ũtarĩ rĩ ũrĩrĩ nĩ kwaranĩria tũraranĩria nĩgetha tũrũngane meciria na Ngai witũ atũteithĩtie mũno na maũndũ maya tũraria na ũhoreri na ngoro njega na wendo mũingĩ tondũ korwo hatirĩ wendo tũtingĩaranĩria nawe gũtũraranĩria Esther Kĩnuthia Rama Ana tũtingĩaranĩria John Watabuku tũtingĩaranĩria no tũraranĩria tondũ he wendo na nĩ gwaka tũraka ona ũngĩgathiĩ kũraiwa kazini nĩ mũici wa itambaya cia kanitha rĩ nĩ ũgathiĩ ũmwĩre we nĩ tũrakanirio itambaya cia kanitha cokia ona ũngĩgathiĩ kũrĩ mũndũ ũrakomborithia hama cia kanitha na ndetĩkĩrĩtio tondũ makaga mũno nĩ atumia nĩ marĩ meciria mariĩ mũno tondũ nĩo moimire na ũhoro wa kũgũra hama magakomborithagia na ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ mũno na nĩ ũhoro mwariĩ mũno kanitha ĩngĩgũra hama haha mũnyite mũno twagũra hama ĩno na hama ĩno twamĩamũrĩra rĩrĩ wĩra wa biacara gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria tondũ Ngai witũ athikagĩrĩria mĩario ĩrĩa mũraria gĩkĩ nĩ gĩkombe twagũra ta kanitha na kanitha rĩ nĩ ũrĩkombithagia gĩkombe gĩkĩ ciringi 5 o mũndũ ũrĩa wakombora gĩkombe nĩ ciringi 5 kana nĩ ciringi 10 ũrĩa mwaiguanĩra mũngĩcigũra mũciamũrĩire biacara Ngai ndoragia ona ndarĩ thĩna no mũngĩcigũra muge ici twamũrĩra Ngai nĩ cia gũtungata Ngai wa Isiraeli na itirĩ wĩra ũngĩ ikaruta we o ũguo noguo gũgũikara ũguo Ngai atũteithie na atũhe ũgĩ nĩgetha na mĩhĩtwa ĩrĩa tũragĩa nayo rĩ tũkahingagia tarĩu nĩ kũrĩ andũ matahingagia mwĩhĩtwa na nĩ wega mũno kũhingagia mwĩhĩtwa niĩ njũhĩgĩte mũno kuma ũrĩa ndanjirie gũgũthikĩrĩria Bishop rathimwo mũno amen Maria Ndiso nĩguo aroiga mimi sitapeana tena vyombo vya kanisa nĩguo John tiga kũheana tondũ nĩ ciamũrĩirwo Ngai na wata gũthiĩ gũcitwara kũndũ cinũke na ngũha
kanitha ugakoraga no guteretha urateretha macini yatu kwarie kang'ong'ora anga niki na tuga ni saitani no ni uracitwarite kwa daimono. Uguo Ngai witu atuteithie muno na ndiretikia hindi ria tutoi tutioragio no rito ni tumenyete ni gwathwo tugwathwo. Ngai amurathime muno na ni ndimwendete. Na thaa oro yo hagikioneka ciara cia guoko kwa mundu ikiandika ruthingo-ini rwa nyumba iyo ya muthamaki o haria haringaine na muti uria warugamagia matawa, nake muthamaki agikiona njara iyo yandika. Andu ayo menya ni ariu na na ni anyu njohi ni ariu makahuna, no indo iria manyua nacio nicio ciatuma nicio ciekira ruo thiini wa giti-ini gya thamaki. Tarekenya ni tani ndirutaga 10% tondu riria ndarutaga kanitha uria ndathiaga ndaharaga nginya ngaga onake. Ucio ni urutani ungi wa mwanya na ndukae gucambia kanitha ucio, ndukae gucambia kigongona kiu. Ungimenya na witauko no ngenda kurathimwo ni Ngai, ungikorwo ni waharire kanitha muna tiga kugucambia na tiga kugorota, no hau tu ni tugukeria tutari riera-ini na ono ngioya namba yakwa ya thimu ni kugutariria tondu nimi citu ti nimi cia kuruma. Mundu gwitwo Petro na mundu gwitwo Aria Sebedi marutirwo rui na marutwo rui matigire ithe o magithie na Jesu Kristo. Matiatigire maruma Sebedi ati tondu ni mambarario ni muthamaki wa thamaki. Mundu ndarumaga hari aroima na ndiretikia undu ucio no tukwaraniria na ndukahana cambi na ndukanandike kaundu ta gaka woro-ini hindi ingi ati ni waharagira kanitha fulani kana ni waharaga kanitha uria warutaga. Kandikage thimu-ini yakwa Facebook, kindu gigwitwo WhatsApp-ini tukaraniria no koria gikiuria ni tondu uramenyete na riu ni wamenya ikara uyu uguo tondu tutiri haha kwanika makanitha kuria turutaga twikaga tutiri ha gucambia twi ha gukurana. Akorwo turi athike twikure, akorwo turi ohere twiohore nigetha tuhote guthie na mbere na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe. Na thaa oro yo hagikioneka ciara cia guoko kwa mundu ikiandika ruthingo-ini rwa nyumba iyo ya muthamaki o haria haringaine. Haha niho ndirenda unyite muno, haria haringaine na muti wa gucuria ki na ni kiara kia mundu gieka atia kiandika. Mwathani arogocwo muno. Haria haringaine na muti uria warugamagia matawa, nake muthamaki agikiona njara iyo yandika. Muthamaki ona njara ino yandika ri mandiko moigaga agithita githithi akiona tari maundu meho monagwo ni andu aria makinyuaga bangi, ni andu aria makinyua dawa cia kulevya. Ukona mundu wahota kuona mundu akigerera riera-ini ukamuria kari ki ahota gukwira ni mahiga araruga na hatire ihiga tondu ringi arona kana mutagaka kaigana muti wa mukarakaba riu agikaruga arakaruga uguo. Nyona muthamaki ucio tari guo ambiriirie kuona. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na Ngai ni aiguirire andu ake tha. Muthamaki uyu niwe wona na niwe waigua amaka tondu niwe wona njara ya mundu yambiriria kwandika ruthingo-ini na kwanja ri haha gitugi-ini gikiri haha hacuragio tawa ri haha muti uyu wa kurugamia matawa ri hau niho muthamaki onera. Ngai agereire gitugi-ini tondu gitugi ni giake. Ngai agereire tawa-ini tondu theri ni wake. Mwathani arogocwo muno. Ngai agerera hau na njara ya mundu nigetha mwandiko uria kwandika utaukike tondu githio na mathani 10 tutieragwo mandikitwo na kiara kia Ngai. Githe Musa ona Isiraeli riagana na ria murakaria ti kurekaniria arekanirie mathani makuaga. Githe Musa ndacokirie kimacokaniriria. Ngai witu ni mwihokeku. Muthamaki arekwo one gitugi-ini giki gitiari gia gucuria kindu kingi, kiari gia gucuria tawa umurikire muthamaki agika maundu maria magiriire. Gitugi thiini wa nyumba-ini ya Muisiraeli gwatuikaga ni gitugi gio thingu, ni gitugi kirumu,
nĩ gĩtugĩ kĩagĩrĩru na nĩkĩo gĩacuragio tawa. Na itugĩ ici nĩcio ciahũthĩkaga moko-inĩ ma anabii magĩcuria matawa mao. Taririkana mũtumia ũrĩa wa ndigwa ũrĩa wakĩire Elijah nyũmba, amwakĩire na akiuga atĩa, na tũhande nginya gĩtugĩ kuo thĩiniĩ gĩa gũcuragia tawa nĩgetha mũndũ ũcio wa Ngai oka akona ha kũhurũka na akona ha kwĩigĩrĩra agakoma. Gĩtugĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩatongoragia, nĩkĩo kĩarũgamagio mbere nĩ itu na mwaki gĩgatongoria Isiraeli, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na gĩtugĩ gĩkĩ nĩ kĩahandĩtwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mũthamaki na nĩ kĩarĩ kuo, mũtĩ ũyũ nĩ warĩ kuo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mũthamaki. No mũthamaki ndatĩaga kĩgongona gĩa gĩtugĩ, ndatĩaga kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrĩa gĩcuragio tawa, ndatĩaga ũtheri nginya wa tawa ũcio, nĩ arĩa magwatagia tawa magacoka makaukunĩkĩria na irebe. Ndarĩ ũndũ atĩaga na ndarĩ ũndũ o akĩonaga angĩgĩtigĩra. Arĩ mũthamaki mwĩĩ na arĩ mũthamaki mwĩtĩi, torĩa twathomire twĩrĩgĩte gũthoma ũhoro wake. Nĩ mũkũririkana ũrĩa wathire agĩkorwo nĩ mũtumia wa ndigwa, akiugania na harĩa itagĩtigagĩra Ngai rĩ, ona harĩa gũtakĩrĩ mũndũ njonokagĩra rĩ, mũtumia nĩ ngũkĩmũtuĩra, nĩ ngũmũrĩhĩria ũrĩa arenda kũrĩhĩrio. Ngai witũ arotũteithia mũno. Rũthingo-inĩ rũrũ rwa nyũmba ĩyo ya mũthamaki, o harĩa haringaine na mũtĩ ũrĩa warũgamagia matawa, nake mũthamaki agĩkĩona njara ĩyo yandĩka. Nake amĩona agĩthita gĩthithi, namo meciria make makĩmũnyamaria. Ngwĩciria haha nĩ tũranyitanĩra, nĩ ambĩrĩria kũnyamario, meciria make nĩ mambĩrĩria kũmũnyamaria. Na haha nĩ hangenagia atĩ nacio nyangetho ciake ikĩgethũka, hips ciake akĩigua nĩ aregera. Nĩ ũrĩa tũiguaga njiguire hwe, njiguire ũguo hwe, ndaigua mwĩrĩ wothe warekania, ndaigua mwĩrĩ wothe nĩ warega, maru makĩregera. Mwathani arogocwo mũno. Ciake ikĩgethũka, onamo maru make makĩgũthana. Maru ma mũthamaki makĩambĩrĩria kũgũthana, ũkaiguaga nĩ ta mũndũ ũrĩte cumbĩ wa ng'ombe, marathiĩ makĩgamba ko ko ko. Ngai witũ arotũteithia mũno. No nĩkĩ gĩatũma, nĩkĩ gĩatũma maũndũ maya mothe moneke? Nĩkĩ gĩatũma nyangetho ciake cigethũke, cirekanie? Nĩ tondũ wa rĩrĩ, riboti ĩrĩa yoka nyũmba-inĩ ĩno rĩ, mũgambo ũrĩa wĩ nyũmba-inĩ ĩno rĩ, ciĩko iria ciĩ nyũmba-inĩ ĩno rĩ, maũndũ marĩa me mũciĩ-inĩ ũyũ rĩ, mũthamaki nĩ mamũguoyohia, mũthamaki nĩ mamwĩkĩra kĩeha, tondũ nĩ amenya there is something wrong. Onawe nĩ ũmenyaga rĩrĩa wĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai na rĩrĩa ũtarĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ũmenyaga rĩrĩa ũrahenania kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na rĩrĩa ũtarahenania kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nyangetho cia mũthamaki ikĩinaina na ikĩregera, maru make makĩambia kwanũka nĩ tondũ wa kũmaka, na nĩ kĩara tu onire gĩkwandĩka. Mwathani arogocwo mũno. Ihinda nĩ ikinyu tuone kĩara kĩa Ngai life. No rĩrĩa gĩkwandĩka nĩ tũgũtaũkwo. No nĩ kũrĩ na thĩna nĩ tondũ wa andũ arĩa matamũĩ, nĩ tondũ wa andũ arĩa matamenyete Mwathani, nĩ tondũ wa andũ arĩa matarĩ akũre, tondũ mekũmaka, tondũ makorwo ũrĩwi-inĩ, makorwo ũmaraya-inĩ, na riboti nĩ yũkire. Mwene hinya nĩ okire, no matirataũkwo. Mwene ũhoti nĩ okire, no matirataũkwo. Maru ma andũ aya nĩ kwaga makaga hinya. Nyangetho cia andũ aya nĩ kũrekania ikarekania. Nĩ kũrwo makorwo nĩ hinya matuĩke ta andũ mapararaicĩte, tondũ matirĩ na hinya nginya wa kwĩrũgamia. Nĩ tondũ nĩ magataũkwo. O ũguo mũthamaki ũyũ ataũkirwo na akĩmenya ti kwega, onawe no ũgũtaũkwo nĩ guoko kwa Ngai ũrĩa mwene hinya gũgĩũka igũrũ rĩaku. Ona arĩa marĩ ũthamaki-inĩ, marĩ magavana, marĩ maseneta, marĩ ma MP na marĩ atongoria othe a thirikari o kũrĩa mũndũ arĩ, ũthamaki werekera gũka guoko kwa Ngai kwerekera gũka harĩa ũrĩ, nĩ ũgũtaũkwo na nginya nyangetho ciaku nĩ ikwaga hinya. Maru maku nĩ mekũregera na nĩ ũkũguoyoha, tondũ ũgũkorwo mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, ũgũkorwo
ukibanga uria kuiya thirikari, ugukorwo ukibanga uria kuhatiriria ciana cia thini na atumia ndigwa, ni ugukorwo ukibanga kuragana, na ni ukumenya guku guoko riboti iria kwarehe riboti yumite gite-ini gya thamaki, kwarehe riboti yumite guoko-ini kwa Ngai mwene hinya wothe, ni tondu nie ta muthamaki kana nie ta muthinjiri Ngai ndireka uria kwagiriire. Oguo ni ugukimaka na ni ukuinaina, tondu guoko kuu ndirenda gukuririkania ngwire nikuo kwerekeire kurekererio, nikuo kwerekeire guka nginya wabici gwaku, nginya nyumba yaku ya thiini ya Natoro niguo gugukora. Warora uguo kona ni handikwo kaundu, warora uguo kona ni haheanwo riboti, nginya nyumba yaku ya kuria mandagira mutu waku, kimere gyaku kuria uthondekagira kimere gyaku, guoko kuu ni gugukora nginya kuo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Muthamaki yo ni kumakamakire, amenya ndareka maundu maria magiriire, ataukwo ati undu uria ndireka ni undu wa guconorithia Ngai, guconorithia gitugi giki gia tawa, guconorithia utheri uria wi guku, utheri uyu uria urarira andu na njira ya umaraya, urarira andu na njira ya guthukangia indo cia Ngai, na njira ya kuya gikombe kia nyumba ya Ngai gigia thi kana gikia mesa ya Bwana gukihuthira na njira iria tagiriire. Andu ni mamisiusite nginya ngoro ciao na meciria mao, ona mikire yao ya maundu igacenjia muno. No Ngai witu ni atuteithie na atuhotithie gukurana ihinda na itha, tondu muthamaki uyu ni akuranire na akiona undu ti undu wa kawaida, na ni ngugoca Ngai wa Isiraeli uria watumire ataukwo na amenye na akimaka, na mundu uyu umenye ni erite, ni anyuite, ni ahunite, ni ari na mwitio gatagati-ini ka andu 1000, na turoigite ni tukurora athani acio 1000 uhoro wao na ndona mathaa maitu ni mathiru. Athani aya 1000 ni arathana uhoro, ni arenda ukimonia ni muthamaki thuria ciake, ni arenda gucionia ni muthamaki. No kimenye ukienda kumenya mundurume ni murui ni ucogothe muiritu uria nake, kana uhana ta wa mugutha, kienda ni ukumenya mundurume na atari hinya eihuragio guo ta giko, akienda kuruwirirwo thamaki wa umaraya, akienda kuruwirirwo thamaki wa uthuria. Uguo menye muthamaki no eihuragia, no haha akiriganirwo. Githe mandiko matiatwira atiriri mandiko matwira atia, nake amiona agithita githithi kiria kirakenga ni tondu wa maraya maria me haha, ni tondu wa andu aria makurigiceirie, andu aya 1000 makurigiceirie wi muthamaki. Githithi giki kirakena umuthi tondu ni kurario na ni kuranyuo, giguthita me hau na mone muthamaki witu ni acenjia, na kuri undu kurathie na mbere, tondu Ngai witu ndegutira gwika uria aciriire gwika. Ngai witu ndegutira kuruta wira uria aciriire kuruta thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai witu amurathime muno na mwike maundu mega. Mandiko makoiga atiri thome kamurini ka 7 nigetha tumenye haria tugukinyia. Nake muthamaki agikianirira akiuga atiri, araguri na Kalidei ona arathia mohoro marehwo moke hariwe. Nake muthamaki akiaria na andu acio oge a Babylon akimera atiriri, mundu uria urihota guthoma ndemwa ici na anyonie uria ingitaurwo ni kuhumbwo nguo cia rangi wa sambarau na ekirwo kirengeri gia thahabu ngingo na atuwo wa gatatu uthamaki-ini uyu. Ndaimona heane hinya uyu, no tondu ni amakire na ni ataukirwo na ni arenda gutaurirwo ndeto ici, haria hingiceire ni gwitia araguri, ni gwitia arogi, akiuga metwo moke. Na haha thikiriria ngwire, nyina mumuciari nowe uguka kumwira, we murio tiga kumaka. Riria thongwe thamakaga ri ni kwari mundu wetagwo Danieli wa Ngai iria ituraga muoyo. Nona Ngai no aranyirurio, no Ngai ucio nowe ukuhotana. Tugukinyia hau muru na mwana itho itu Ngai amurathime na mweke wega. Twakinyia kamaraini ka 7 na tutinagataura tugataura ka 7 na ga 8. Ngai amurathime muno na mweke wega na amuturie thaini ciake. Na ni wega ni tondu ni turanyitanira hamwe na inyui mahoya-ini ma hwaini kigongona-ini gia Theophilus TV kiria Ngai witu lekereirie ndagika-ini na ithaa riri nigetha tuigue uhoro uria wi wa ma na uhoro uria ugutuohora na uhoro uria utuohete, tondu andu ni meragwo receive
nĩ wohorwo no ndũrerwo kĩrĩa gĩkuohete. Ndũngĩohorwo ũtacoketie thani ya kanitha, no nginya wambe ũcokie thani ya kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Tabarĩra itũ ya mahoya mahoya-inĩ tũkũmĩkinyia hau. Thimu itũ nĩ Mene Tekel Fasin, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Njĩtagwo Bishop John Gĩthiri, na tondũ mathaa maitũ nĩ mathirĩrĩkĩra, nĩ tũkonana nawe rũciũ mathaa ta maya, thaa 1:30 na nginya thaa 3 rũcinĩ. Nĩ mũgũkorwo na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Reverend Rachel Wangari, na ndĩretĩkia Ngai witũ no ekũhotana kuma thaa 9 nginya thinacara tabarĩra-inĩ ya kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Ngai amũrathime mũno na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na project witũ no ĩrathiĩ na mbere wega. Andũ no marerutanĩria gũtũma indo ciao, andũ no marerutanĩria kũruta indo ciao, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra na maũndũ mothe nĩ megũka wega kwa hinya wa Ngai. Na ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Rekei tũhoe. Hinya nĩ waku na ũthamaki nĩ waku Ngai, we nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe matwagĩrĩre. Nĩ thengiũ tondũ nĩ wĩkĩraga mĩĩrĩ ĩno itũ hinya rĩrĩa twathondeka ngwatanĩro itũ nawe. Mũthamaki Belisasaru agire hinya wa mwĩrĩ, ona akengete gĩthithi rĩrĩa arĩaga na anyuaga. O ũthamaki-inĩ ũcio noguo aconoreirwo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa ndungata ici cia thuri na atumia aya me kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩithio matungata no mamenyerere. Aya marĩ mabũrũri ma nanja na aya marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya me guoko-inĩ gwaku Mwathani, na tondũ nĩ ũrĩ tha Ngai wa igũrũ na nĩ ũrĩ hinya Ngai wa matu-inĩ marĩithio matungata no mamenyerere. Arĩa marĩ Facebook-inĩ na arĩa marĩ YouTube-inĩ ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai wa igũrũ mũno. Arĩa moimananĩtie ngoro nawe na arĩa marũgamĩte na wĩra ũyũ Mwathani na arĩa marathiĩ na mbere na kũrũgama na project ĩno, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Wega waku reke o maigane na ũtugi waku reke o maigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũtogana twacokia ngatho. Wĩ hau na no wende kũhonoka uga thutha wakwa. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma gũkumbũra na kuga we nĩwe Ngai ũrĩa mwĩhokeku, Ngai ũrĩa mũthingu, Ngai ũrĩa ũhonokanagia. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ matua mega na marũmu ndatua ma kũhonoka na kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Aya mahonoka na makumbũra Mwathani marĩithio matungata no mamenyerere. Marĩa athuri, marĩa atumia, marĩa anake, marĩa airĩtu na ciana cia ngenge marĩithie no meke maũndũ mega. Ndathĩrĩria Roho Mũtheru igũrũ rĩao amarute na amathomithie maũndũ mothe marĩa mabatiĩ nĩ kũmenya mathiri cia matu-inĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũtũhona twacokia ngatho. Tũrĩkie hamwe tuge wega Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ, na ĩroikara na inyuĩ, na ĩrotũra na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Bye bye. Wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko. Tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii
atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka ngakorwo